Ici no imwe cia ciana iria irarigitwo mĩthemba ngũrani ya mũrimũ wa cancer thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi mwena wa Eldoret. Kũringana na ndagĩtarĩ, thibitarĩ ũyũ wa Moi ũrĩ na ũhoti wa kũrigita gatagatĩ ga ciana 1,200 na 2,500 oro mwaka, no mamũkagĩra ciana 300 tu. About 400,000 children get cancer every year. And if we use that in Kenya, we suspect that about between 3,000 to 4,000 children could be getting cancer in Kenya every year. So like in our Western Kenya region where Moi Teaching and Referral Hospital is, there should be at least 1,200 or 1,500 children with cancer. Waagi wa thakame ya kũigana nĩ thĩna ũngĩ ũrakĩrĩria ikuũ cia ciana iria irĩ na mũrimũ wa cancer, na ũguo andũ makahinyĩrĩrio bata wa kwĩhotha kũruta thakame. We really have a shortage of blood in this country, and you can't treat children with cancer without having adequate blood. So we would really wish to appeal to Kenyans to go out there and donate blood. Blood saves life. Even if you have all the anti-cancer drugs, and our hospital has most of them, without blood you may still lose the patients. Gũkorwo marĩ thibitarĩ mahinda maingĩ nĩ ũndũ ũhutagia mĩtũrĩre ya ciana ici na njĩra nene, gũkũ ikĩũrĩrwo nĩ maũndũ ma bata mũtũrĩre-inĩ ta gũthaka o hamwe na gũthoma ta ciana iria ingĩ. Unaweza kuwa wewe ni mwalimu na hiyo talanta yako unaweza kutumia saa nyingine ukiwa na wakati, hata maybe one day in a week unaweza kuspare hiyo, useme hata weekend ukuje ukae na watoto hao. Kama wewe ni mwalimu wa class 3 ukuje ukusanye hata wa class 3 ukae nao, umefanya jambo. I call to parents, I call to teachers, I call to people in the village, to everyone to have a high index of suspicion. When you see a child with a mass, a child always complaining of malaria, or sometimes they are so lethargic, they are not able to play, especially in school, that could be a reason of childhood cancer. So aingĩ a aciari a ciana ici mahinyĩrĩirio gũikara gũkũ thibitarĩ nĩguo makahota kũmaroraga, kuona matingĩhotana na mũrigo wa thabarĩ ciao mũthenya, amwe yao ta mũtumia ũyũ magĩikara thibitarĩ ihinda rĩa mĩaka 2. Watoto wengine niliwaacha wana hustle hivyo wenyewe wakijitafutia, lakini mimi nimeamua nikae karibu na madaktari ili mtoto wangu atibiwe. Wakishakuja kwa hizi hospitali wakifanywa diagnosis, kwa vile wanatoka mbali, wafanya ili wakue wanaishi hospitali. Kansa iria cionekete kũnyita ciana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kansa ya thakame, ya maitho na ĩrĩa ya higo, ikĩoneka kũgũmĩra mũno ciana cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3 na 7. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waagi wa Waagi.